twacokereria mwiroreri oro ringi umuthi ni githomo gia thungura na twacokereria na nigetha riu tukorwo tugitarwo maundu megie gwakira thungura citu na turataririo no murimi witu wa umuthi uria ni bwana Macharia ni tungienda tutaririe atiriri kana twerethere atiriri mbuku ici turi tuguciakira atia. Okay, kiaga gia thungura ri kiaga one gikorwo ki raised kietwo na iguru gitie gukorwo githi harafu kuma hau ri ni tondu wa uria thungura cimeaga na uthuguma ri ni wago ni separate level imo ya kiaga na roof ningĩ hĩndĩ ũganĩtie roof ĩyo ũguo ri ni hotaga ni iteithagia muhatire wa ciaga floor ya ciaga cia thungura ri andũ amwe ni manauga mekire waya no ni tumeraga waya ti njega tondu mathugumo ma thungura ri makona acid nyingĩ muno na ungikira waya within a very short time waya ni twikangaga ni to prefer kana to recommendaga murimi ekire mbao no ekire mbao in such a way ni itiganite igatiga mianya ati giko wona ya mea giko giothe ikagwa thi na giko kira giothe kingĩgia thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ri ni ikugwa thi riu uri hatago ha roof-ini undu ucio ungi ni ati ciaga giaku ri taru ici ciakwa cia thi ri njikirite 2.5 feet guthii uguo ni 2.5 na kwambata ni 2.5 kiaga kiu ni ukuhota na kuingira we mwenyewe na uhate kuria thiini kana hindi urenda hi ungienda thungura iko ina thina kana urenda kuminyita ni ukuhota kuingira no rute wira ucio wothe ciaga ici iguru nacio ri imwe ni njikirite cie nene ni tondu thungura toria ngugwetete ri ciaria kuria thi cianina mieri iri ni hotaga gucinyi kuoya thungura cia kiaga giki na cia kiaga kiria ngacikia kiaga-ini kiu kinene kindu ta thungura 10 hamwe na nikio njaka ciaga nene na hindi o ciaga nene uguo ri thungura 10 ni kurererwo hau na ikinya nginya age ya kwendio cia nyama kana cia kurithia na no ciaga ici ritu cietaga self cleaning houses nyumba cia gwithambia cio cienyewe tita uria cia tene ciakagwo ati waka ati no uthire kuruta thumu no ici ni ciruta giko igaiteka thi riwe ukaga kuguciria haha thi yes kugo ona kiaga ona kuruta giko yuko kire tondu kimona ni kireruta nikio ni kireruta kira kingi ni kira kirutaga reke gucoki ikinya rimwe ture nini thutha nguria atiriri ni hinda riri kuriega ria gukibreed mbuku ici kana ni undu wa guciarithania mbuku ri ni hinda riri kuriega ihinda rĩa rĩega mũno rĩa kũbreed nĩ hĩndĩ ya kwĩna riũa. For example, ta rĩu niĩ breedaga thungura ciakwa gatagatĩ ka January na March na ningĩ kuma mweri wa 8 nginya mweri wa 10 hĩndĩ ĩyo nĩguo no thikũ ici hĩndĩ ĩno ĩngĩ kwaca hĩndĩ ya gathano ciana cia thungura nĩ ikua mũno nĩ ũndũ wa heho kuguru maucio no matarwo ati mundu ni agirwo ni gukorwo akirora ni ihinda ririku makire hĩndĩ kwĩna ũrugarĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo thungura kwaca thungura kana ge kanini ga thungura ni kabatara ũrugarĩ mũno hĩndĩ ĩyo nĩguo akũraga na ihenya no kũikorwo kwĩna heho nikatenda gwĩka ati kwa gũkũra na rĩtira yagĩrĩire ni undu mwega ni watutariria ndiona unyitite ndiona tari pellets ici ni pellets thungura ciakwa ndiciheaga hay nyeki nyumu na pellets pellets ndiciheaga hwaĩ-inĩ na mahuti ndiciheaga muthenya na riu maĩ ndiciheaga all the time maikaraga ku maĩ maikaraga ku thurua ni gukorwo ni ukumacenjia na makome me matheru maĩ macio ndimacenjagia every morning na every evening na tunyamu tu twatu ndiciabagia after maybe thutha wa thikũ ta 2 kana thikũ 3 niguo tugakorwo tukinyua maĩ tondu kiria although ni ngũgweta ũhoro wa challenges hau thutha-inĩ ri challenge imwe twina nene mũno nĩ ati gũtirĩ ndawa tugiwa specific cia thungura cia guthondeka mĩrimũ yacio rĩu ũndũ ũrĩa tũrecomendaga mũno na ũrĩa niĩ hakwa nyonete nĩ ati thungura ciakwa nĩ gũcieherania na mĩrimũ nĩ gũciga ciĩ theru hĩndĩ ciothe na gũcihera irio ciĩ handũ hatheru na maĩ handũ hatheru niki kingĩtũma wĩre mũndũ arĩme thungura kana eke ũrĩmi wa thungura na ndageke ũrĩmi wa kĩndũ kĩngĩ kwĩ advantage nyingĩ mũno cia thungura kũrĩithia thungura wa mbere nĩ atĩ thungura nĩ ciarana na ihenya mũno toguo ndagwete thiaga mweri ũmwe gaciara ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ikũraga na ihenya mũno tondũ within 5 months nĩ ũkorwo ũkĩendia thungura ciaku ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ thungura
nĩ njega mũno na kĩndũ gĩtagwo itirĩ inegene itihiana ngũrwe to tau nĩ ũkuona nĩ tarau ngoni nĩ baku nĩ arĩithia ngũkũ ũtukũ kũngĩgana kaũndũ no kũigua inegene rĩingĩ mũno no thungura itikona inegene na still thungura nĩ very friendly kũrĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie kana kwĩ environment tondũ nĩ non-ruminant animal iticokagia iragumia na kwoguo itirutaga kĩndũ gĩtagwo greenhouse gases ta ũrĩa rĩu ng'ombe ĩrutaga kana mbũri na greenhouse gases nĩyo ĩtũmĩte kũgĩa na ũgarũrũku wa rĩera thĩinĩ wa thĩ kwoguo thungura nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩa ũndũ ũrĩa ũngĩ wa thungura nĩ atĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo nutritional value nyama ya thungura ĩkoragwo na protein ci igũrũ gũkĩra ngũkũ na beef tondũ ĩkoragwo ina 20.8% no nyama ya ngũkũ ĩkoragwo na 20% na ya ng'ombe ĩkoragwo na 16%. Ũngĩcoka ũrore thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo nutrients iria ingĩ ciothe iria nyingĩ ta iron, phosphorus, niacin, icio ciothe minerals iria iteithagia mĩĩrĩ itũ ciĩkuo mũno thĩinĩ wa thungura. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nyama ĩno ya thungura nĩyo tugaga the best white meat known to man. Na ĩkoragwo ĩ white nĩ tondũ wa gũkorwo ona cholesterol value ya wĩ thĩ mũno, fat content kana maguta mayo makoragwo me thĩ mũno. Ta ũngĩrora ng'ombe ĩkoragwo na maguta kĩndũ 28%, mbũkũ ĩkoragwo na kĩndũ 10% na ngũkũ ĩkoragwo na 11%. Koguo nyama ya thungura maguta mayo me thĩ mũno. Na still nyama ĩno ya thungura nĩ ĩthĩĩkaga na ihenya mũno thĩinĩ wa nda tondũ tugaga nĩ very lean, nĩ ĩthĩĩkaga na ihenya mũno ũkĩmĩringithania na nyama ya mbũri kana ya ng'ombe. Ũngĩrĩa nyama ĩno ya thungura kĩndũ mathaa merĩ matatũ rĩ nĩ ũkorwo ithĩĩkĩte. No nyama ĩno ĩngĩ nĩ ũikara mathaa na nginya matao depending na strength na hinya wa macini yaku ya gũthĩa irio. Na nyama ĩno he andũ ndĩrathomete atĩ nĩyo nyama ĩrĩa njega ĩrikomendeirwo ciana iria nini tondũ nĩ ĩthĩĩkaga na ihenya na still andũ arĩa akũrũ. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩũka kũgũra nyama ya thungura nĩ tondũ nĩ marikomendeirwo nĩ ndagĩtarĩ mostly arĩa mena mĩrimũ ĩno ya mũikarĩre kĩndũ ta cancer, mũrimũ wa cukari, kũhaica thakame, maũndũ ta macio. Tondũ nyama ĩyo nĩ ĩteithagia mwĩrĩ na njĩra nene mũno. Yes. Nĩ ũndũ mwega. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, niĩ ndanaigua ndiĩ kana nĩ ma na nĩkĩo twĩ haha tondũ we nĩwe mũrĩmi ũrĩa ũngĩtwĩra ũhoro wa ma. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, nyama ya thungura njiguaga no nginya ĩngĩthĩnjwo ta rĩu ta ũmũthĩ rĩ, no nginya ĩikare yũmithio ndiĩ maĩ mambe maniare mwĩrĩ maniara mwĩrĩ atĩ nĩguo karĩa nĩ ma kana no ũndũ kana no maũndũ. Icio no iũndũ cia andũ. Ĩdependa na ũrĩa ũrathĩnja thungura. Thungura kĩrĩa gĩatũmaga ũigue tene nĩ ciacuragio yathĩnjwo rĩ. Thungura ũndũ ũrĩa yakĩtwo nĩ Ngai rĩ, ĩngĩthĩnjwo ĩigue ruo ithugumagĩra nyama. Ithugumagĩra nyama. Yathugumĩra nyama rĩ nĩkĩo yacuragio. Rĩu nyama ĩyo ĩthugumĩre ndũngĩhota kũmĩrĩa hĩndĩ ĩyo wathĩnja. No ĩigue ruo. Ĩigue ruo. Rĩu ũngĩmĩcuria nĩ ĩgũita mathugumo macio. No rĩu tekinoronjĩ twĩnayo nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthĩnja thungura rĩ, ta reke nguonie ngũnyitĩre thungura tũnyitaga. Thungura tũmĩnyitaga ũguo, twamĩnyita ũguo rĩ, ĩgũthagwo haha tu hanini haha kĩongo-inĩ, ĩkagona. Wona yagona rĩ nĩ ũgũthĩnja na ndĩthugumĩre nyama. Ndũkũnyita magũrũ ma thutha ũnyite ũguo na maya ma mbere coke rĩu ũgerie gũthĩnja. Ũkũnyita oro ũguo ndĩmĩnyitĩte, wethe kamũtĩ o kanini, ndũkuoya mbaũ ta ĩno, ũgũthĩ o hanini tu ĩgone. Still nĩ kũrĩ tekinoronjĩ ĩngĩ ĩtagwo ya stun gun, o tarĩ ya gũthitũra ũguo ĩkagona. Ona yagona nĩ ũgũthĩnja rĩu ĩtarĩ na kĩrĩa, ĩtarĩ na ũhoro wa kũigua ruo, kuo ndĩngĩthugumĩra. Ũgũthĩnja ona ta rĩu ũngĩũka ũguo gwakwa nĩ tũkwĩbangĩte, ngũgũthĩnjĩra thungura ĩno, ndĩmĩthĩnje ndute rũa na ngũrugĩre ũmũthĩ ndagĩka ĩno na ũrĩe. Ndũkũbatara atĩ kũmĩcuria. Aca. Na rĩu rĩu wamĩka ũguo ndĩkũigua ruo. Aca no ĩkũigua ruo. Na ũndũ ũcio wa andũ gwĩciria ũguo umĩte kũ hihi? You see rĩu nao andũ matiakĩmenyete atĩ thungura nĩ thugumagĩra nyama. Rĩu andũ magĩmĩcuria maramĩcuria nĩgetha mathugumo maitĩke. Ningĩ rĩ hĩndĩ wathugumĩra kĩrĩa ona ũngĩmĩruga hĩndĩ ĩyo rĩ, nyama ĩyo mũnungo ũcio ndũthiraga.
na nikio uiguaga ngone ya mamu witũ mangiathĩnjire tũngiathĩnjire thungura twĩ mwana turuge na thaburia yake oka no gũikia kĩoro tondu ũrĩa arakenũnga no rĩu ingĩkũthĩnjĩra thungura ndeno ngũrugĩre mũnungo ũcio ndũkoragwo ho. Nĩ ũndũ mwega. Ũndũ ũngĩ ningĩ ingĩũria, kũ hĩndĩ kwarĩ na ũhoro ũcio itoĩkaga warĩ wa ma kana ona nginya rĩu ũrĩ okuo, no ndathoma rĩ ngakĩona nĩ ũhoro ũcio ũrĩ okuo atĩ mathugumo ma thungura nĩ moyagwo nĩ kũrĩ ũrĩa mekagwo ũkamanĩrĩria handũ magacoka magatũmĩrwo itoĩkaga nĩ fertilizer kana nĩ kĩ kana mathiaga gwĩkwo kana kũrugwo ndimenyaga. Okay, nĩ kũrĩ andũ makoretwo makiuga atĩ maragũra mathugumo no twatuire tukona tohoro ũcio tũtarĩ wa ma, no niĩ hakwa na arĩmi arĩa angĩ tũkoragwo nao rĩ tuoya mathugumo maya tongo nĩ lita ĩmwe twatukania lita ta 5 cia maĩ, hĩndĩ ĩyo ũkahũra mboga ciaku tarĩ foliar feed na kana insecticide nĩ maingataga tũtambi. Koguo we nĩ ũndũ wa ma wonete. Ningĩ nĩ mathugumo maya rĩ ona mai ma thungura rĩ nĩ makoragwo mena nitrogen ya igũrũ mũno, na nitrogen nĩyo ĩtũmaga mũmera ũkorwo wa green. We nĩ ũrwendia mathugumo ma thungura? No mũndũ ũmwe tu andũ erĩ nĩ magũrĩte, ũmwe arĩ wathi kũhũra ta foliar feed na ũngĩ nake erĩtwo nĩ ndawa njega mũno ya mũthũa. Na nĩ acokire kũrĩ we kwĩragwo araiguĩte na athi kũhũra mũthũa wake nĩ wathire? We nĩ anjĩria mũthũa nĩ wathirire no ndarĩ acoka kũgũra rĩngĩ. No wega tondũ hihi no maũndũ maragĩthuthurio. Reke tũgĩcoke tũtanatiriha tũũrie atĩrĩrĩ, nĩ challenges irĩkũ ciĩho na nĩ challenges irĩkũ arĩmi a thungura macemanagia nacio kana ta mĩrimũ maũndũ ta mau? Okay, itanathi challenges ngwĩre atĩrĩrĩ, ndĩna program ndĩragĩire nayo rĩciria no nĩ thutha wa kũthoma ka report ndĩrathomete handũ research irekĩtwo ĩronania atĩrĩrĩ, athuri arĩa marĩithagia thungura mĩihĩ mahikania nĩ makoragwo marĩ athuri very responsible. Mwĩroreri ngwĩhoka no ũrathoma. Responsibility ũkagira rĩrĩ, mwana ũyũ akiuma thukuru nĩ akoragwo akĩmenya hena nyamũ cinjetereire kũrĩa, kuo nĩ ngũka ngĩũnganagia mahuti, kuona mũthuri ũcio akĩinũka nĩ amenya hena andũ mamwetereire mũciĩ makarĩ. So nĩ ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrereka rĩ nĩ ndĩrathiĩ ngĩcokagĩrĩria tũmwana thĩinĩ wa kanitha-inĩ ngamarĩria na ngamera he bata kũrĩithia thungura marĩ anini. So the responsibility no kĩgumo, that sense of responsibility ni watu mwana tũtũ tondũ nĩ tũrakĩona nake mũthuri ũrĩa athiĩte agĩte gũkua responsibility yake ũrĩa kwagĩrĩire. So ni hakwa rĩ ndĩrenda gũtũrini mwanake ũyũ one arĩithia thungura ndĩmũgũragĩra na number 2 nĩ ngũĩkĩra sense of responsibility thĩinĩ wa mwana ũyũ atĩ ona agimara nĩ agatuĩka mũthuri wĩkindĩrĩte gwake mũciĩ. So challenges nĩ nyingĩ thĩinĩ wa wĩra wa thungura na challenge imwe nĩ breed, tondũ thungura cia Kenya nyingĩ nĩ related na njĩra ĩmwe kana ĩrĩ ĩngĩ. Koguo nĩ ũkuona thungura nyingĩ nĩ ũkuona itirĩ ti breed ĩrĩa yagĩrĩire hasa. No niĩ ta rĩu nĩ ngoti experience na arĩmi angĩ rĩ nĩ megũkwĩra thungura ĩno nĩ njega kuma ĩrĩ o nini. No nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũgakora thungura nyingĩ nĩ kienyeji na mũndũ ũcio aracirĩithia kahinda kanene na itiramũteithia. Ona no thirikari nĩ geretie tondũ nĩ hĩndĩ ĩraimportire thungura breeds na ĩratwara kũrĩa Ngong'u, nĩ hĩndĩ marabreed na tũramoria magĩtĩkĩra matwendithie thungura icio no tũhote gwĩka atĩ kũrĩithia thungura na tũhote kũnengera arĩmi thungura iria ciagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ challenge ya thungura nĩ attitude ĩrĩa tugire atĩ andũ aingĩ ona ũmũthĩ meciragia thungura nĩ cia ihĩĩ, ona gwakia nĩ mũrĩre wa thungura magecia ihĩĩ nĩcio irĩa thungura icio. No rĩu demand ya thungura nĩ thiĩte yongerereke makĩria mũno nyama, arĩa mamenyete bata wa nyama ĩno nĩ marathi makĩmĩtagia. Ta rĩu torĩa ngũgwetete harĩa mbere na customers Karondo arĩa manjĩtagia nyama every week kilo 1 kilo 2 ũguo tondũ nĩ mamenyete no aingĩ nĩ arĩa njarĩirie makĩria mũno aciari aya mena ciana nini. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa thungura nĩ kĩrĩa nĩ mĩrimũ. O tũkĩaria ndagĩka ĩno tũtirĩ na thungura hasa, tũtirĩ na ndawa hasa ya gũthondeka mĩrimũ ya thungura. No ũrĩa wĩho nĩ kũrĩ andũ a Kabete kũrĩa kwa Animal Health marokĩte kũngania samples cia mai mathugumo mathi meke test maroika no matũhote gũthondekera ndawa cingĩthondeka mĩrimũ ya thungura. Na koguo nĩ tũrona hena mweneni. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa thungura nĩ kĩndũ gĩtagwo
ndimita na githungu uncoordinated market system titoria riu ngikutua kahwa haha umenye ugatwara ha na kauma hau gathi kundu kuna thungura hasa tuti turagia na market system njega although ni turageria twita rabak kugeria kugia na rabak chapters thiini wa county iria ingi niguo tugatiko thinjira thungura kuu cigathie thoko ci nyama tondu go transport thungura kuma kuria waumira uka kurehe thika ithinjwo ri ni rakorwo yuritu muno kuri arimi na kuoguo kana regi ukuite ci nyingi ni guikuira ngari koguo ni turageria gwika uguo tugie na proper coordinated market system undu uri ungi ni kindu gitagwo mawitikio mandu ni kuri mundu ingimwira ni rire ya thungura ona ekore ya kungeithia tondu hi kanitha ciao ititikitie ati kwina kiria kwina ni magio ni gukorwo makiria thungura kana makirithia thungura to mauga ni ciarumirwo na cingiona cultural values ugakora ni kuri ona community matariaga thungura ta hindi ingi andu ngimarukite kuma kuria Kajiado twamenya tumathinjire thungura mari ni kuri marorire tondu moe thungura iriago ni ihi so twina challenges icio na still ugakora irio ici turacieta disparate ri mostly tu recommend cia uga no ugakora itina nutrients iria tungienda fasa ikorwo cina cio so formulation ya irio yakorwo ti njega uguo muno kwa thungura ni kuona rimwe ni gukua kahinda kanene gigake kinya stage level ĩrĩa ũrakienda koguo twina those challenges no reke njuge ni hakwa ni ona arĩa angĩ matiga kũrĩithia thungura no gũthiĩ na mbere na kũrĩithia to ni nyonete cina umithio kũrĩ mũtũrĩre wakwa na ningĩ to me is a hobby na ni njigua relaxite muno ira ndoka kuona thungura kwasa thungura ni kona kindu gitagwo therapeutic value quality ona gucirorera uguo na gucihutia uguo kaigua we relaxed ni ona ingikinya guku undu wa mbere ona ikona ikuhetwo thungu irio ni muiritu wakwa njuka kwamba gucirorera uria ciagitinda na ningi no advise murimi o wothe ndukagutwika wangoni ni ukurithia thungura ndukarithia thungura murimi wa thimu thungura ni cienda attention kwenda kumenya cikarite citire wira muingi tondu ta no ngoragwo ni ngoro ndiciete by the time ya rucini thema na nuthuka kodi kuria cia ITC na no ni hota ku make sure thungura icio ni ciari irio ngacie mai ngaciucio igatinda ikiria rĩrĩa coka kuo hwaini ko itikona wira ucio ati muingi na ngacoka ngaceti thiko ta ithatu thiini wa wiki acigo ucihatira ucikira general clinic yes ni undu mwega umuthi twathoma githomo kinene muno githomo giatuma njurie nginya ciuria ndanageri gwiciria kuria ikariga no ni ndahota gukuria tondu we niwe murimi uria uri guku tutanatiriha ri tondu ona mathaa maitu no mathiete muno ri ndiona githomo giki kia mbuku ni githomo kinene turabatara ona guka ringi tuthome ona makiria ma mothe ri tukatuone uri uguthaga thungura ici nigetha itigagikete itigagithugumire nyama na nigetha andu makihota gwika atia gwiciria ngoria atiriri no ni hari njira iria mundu angihota gukunyita ite mundu eta murimi tondu tabarira no tugaga atiriri ino ni tabarira ya urimi na uge mukinyaniru tabarira iria tukaga na nigetha tuthome na nigetha tugie ki tuhote gutaha uge rukuma kuriwe ngoria atiriri ni njira iriku murimi angenda gukunyita agikunyita nayo no ndimuhe namba yakwa ni 0722 277 523 kana o ringi 0722 277 523 na ni thia nginya ona kwariria ikundi ona makanitha-ini ni ngithiaga ona macukuru-ini ni thiaga kwariria andu urithia ona ringi ona ku motivate mundu gwika maundu maria matekagwo ni andu aria angi yes ni undu mwega he mundu urauga ni ndinanyita ndinaigua ya mwisho ta macokera nigetha mahote kuigua 0722 277 523 kana mundu angienda ona guciara no anjere kuria cia ITC akoke uge kwenda kuigira office ya principal ni ngumuhe ndeka cigana cia kwaraniria na kihoro wa thungura ona akimenya maria magitwika ku cia ITC yes koguo murimi na mwiroreri wa Gikuyu TV ni waigua mataro ni twaheo mataro ni twerwo ni ate togiro nuko tukirora thungura citu kana mbuku citu na acoka twira atiri mentality yo kana kiundu kiu kia meciria andu manakorwo nakio gia kuga mbuku ni cia tuhi tutunini turi kuringana na uria ciareragwo tene ri andu ni mekwenda meherie mentality yo tondu auga atiri na acokera auga ati urimi wa thungura wina mbeca kana ndunaigua wina mbia urimi wa thungura wina mbeca ni hindi agwenderia mundu directly
nyama ndathĩnjĩrwo gĩthĩnjĩro ya rorwo nĩ ndagĩtarĩ ndamĩpaki kiro ĩmenyeragire mũndũ ciringi 600. Na no ahote kwĩrĩithĩria ũngĩmũthomithia ũrĩa kũrĩithia. Nĩ ũndũ mwega mũno, twacokia ngatho Mr. Macharia nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhingũrĩra mĩrango ya gwaku na mũno makĩria gwĩtĩkĩra tũke haha. Na ũndũ ũngĩ ndacoka kuona nĩ atĩ thigari iria tũraciĩta ngui nona nĩ nginya nĩ ikirie nĩ ũndũ wa gĩthomo ũrĩa kĩrikĩrire. Tugakiuga nĩ ngatho mũno, tugacokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩna ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na no tũgũka o toguo ndakwĩra mũrĩmi, no tũrĩũka mũthenya ũngĩ nĩgetha tuone mbũkũ ĩno ĩgũthagwo atĩa, na nĩgetha thumu ũcio ndũgacoke gũtuĩka wa gũcoka thĩinĩ wa nyama. Tabarĩra yuma ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru ĩrĩa ndakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Serah wa Kimani, na ndakwĩra oro rĩngĩ ũngĩkĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ kana kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa ng'enda citũ cia kĩrĩu rĩ, no ũtwandĩkĩre Gikuyu television nĩyo Facebook, ona ni no ũnginyĩre thĩinĩ wa Facebook. Akaunti yakwa nĩ Serah wa Kimani. Ndũgagĩthiĩ haraya, tabarĩra ĩno ĩgũkinyagĩra oro mũthenya wa Juma ciihanda thinacara nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ndũgagĩthiĩ haraya, ndakwendera hwaĩ-inĩ mwega.